No wicirie ati kuri kundu andu mahuthagira tunyitira niguo kuona ituraini ria Thangira Maragwa kaunti-ini ya Murang'a utheri wa thitima kurio ni rugano. Amu matuire ukombo-ini wa tunyitira na maguta ma tawa. Tugikaria itura ria Gatoromera riria ri nduma nene tondu wa mbere tutie thitima. Riu nie ngeragira mathina ma tawa ukahora ndina ki ngaikara uguo kugakia rucio ngaroka ngamundia tawa hwaini. Mwaka umwe kuma riria itinga ici cia thitima ciekirirwo mwena uyu na aikari makirwo meharirie niguo makorwo makiingirio thitima micini yao, no nginyagia umuthi uyu undu uyu nduri wakinyanira. Ithue ni twokina na tukirwo ni tugwikirirwo thitima na makioya document ciothe nginya title deeds na photocopy ciothe magikua. Marikia gukua magiuka makirekia itingi na makihanda, magicoka makirekia makiharurukia makigucia waya, lakini guka gutuguitheria thitima matiatuguitheirie na ni matuharakicite na maundu maingi. Mundu anyita ng'ombe yake akamaga akendia to matwiraga thitima ya kuhitukirira gucokererwo ni thina. Gukinyiria riu amwe ao ni morirwo ni mwihoko na makona ta undu uyu utagakinyanira. Ni kuona eza a day ni kuhuthira maguta ma ciringi 50 na ti maguta ma ngikithia. Riu nona hindi o itakamite riu hindi o tondu gutikire thitima ri na kanyitira gatingihota guthii gukama ng'ombe ri ni kuona ta gukama ng'ombe iyo ndigikamwo iraragwo na ki na iria tondu mutumia ni no acererwo. Na kwaga thitima itura-ini riri ni gucungiria ikaria ya gutigwo na thutha. Ithuĩ na tũtiũĩ maendeleo ni takuga atia. Ithuĩ ni kuigua tuigua maendeleo no gwitũ gutire ki gutire maendeleo. Ta riu guku gwitũ kwina macakaya na turaona na tawa o reguo thona ni urathii ukahora mahinda maingi na mangi ni undu wa maguta mathira no me riu ningi ugikathie ploti ni kuraihu. Na ihoya riao ni rimwe marutwo kombo-ini wa nduma na utheri wa thitima umakinyire. Kondi na thitima ni ingihotete gukorwo ngikorwo ndina maendeleo. Ta riu ndagurite cora riu ndiatigire kuruta wira riu njikaraga uguo. Ihoya ritu ni ati korwo no kuhoteke every household ikorwo ina connected na thitima. Miaka 7 thutha wa thirikari kuruguria mubango wa gutigirira ati o mucii uri na thitima, umuthi uyu kuri andu matigirirwo na thutha amu kiria mangihuthira no maguta ma tawa. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Thangira Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, Njago Wainaina wa KRA.